ati thirikari kwa ihinda riri kuri andu a family ya ODM mataraigwa maiganeire na ndukarigana ona kwa UDA kuri andu matari maigwa maiganeire tondu gwakiingira mugeni ni anyitagwo wegega nige tondu mugeni ni ruwi uguo muthenya wa muthi giikaro kiria gitanyitwo gukorwo kiriho gatagati ka William na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na andu ao no kugeria gwithaithanirira andu aitu ni tuthie na gwatukora twika atiriri Raila ni oigite ati o matire handu manyitanire na UDA gi thirikari augite ati matire matonya thirikari riu kuratwika riu ni mutaratara urenda kwambeku nigetha amenye uria mangitonya na Raila ni anakorwo ati akenda gutwika prime minister miaka mingi muno na kuri hindi ari nginya prime minister kuri hindi ari prime minister ni prime minister wa keri bururi-ini wa Kenya kuma rira Kenya yombirwo na Nadico report ni augite ati giturwa kiria ni gikwendeka gikorwo kiho ari omwe njira imwe ya gwithairira nigetha tutige bara tondu gwagitwikite thirikari itu mundu ahotwo onani na kura nyingi ta Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni onganagia kura nyingi muno agacoka akerwo ati thie na wega ni tukonana githurano kiu kingi atiriri tukomba bara turegaga kurumirira maundu ta maria makoragwo Ngeretha niki tariuri for example ithuothe turi mashabiki ya mubira ithe gutiri timu ikoragwo ihurite mubira biyo biyo tase no kahura mubira piyo ugacoka gatwika gutiri namba igire gutiri ona we na goalkeeper mwega muno ona we na goal iria nyingi muno mundu ni uyu mundu ni umwe mundu ni muhotani no ndaigwire thi horo cio kirehe githina hindi ria gwatwikaga turore BBI nigetha ati tugatiga gukoragwo na horo cio wa winner takes it all mundu wa hotana niwe ugukorwa giteithika na njira njega no twarutire mundu ura ukaga namba igire tukimuruta parliament ndite ndathiaga parliament woka namba igire ri ugakorwo automatically wiki leader of opposition gatiba ka 2010 ri niko gatuhuguirie tondu ni twatangitwo muno ni thirikari ya koigi uterwo ya ithe wa Gideon ni yatutangite muno riu gatiba gaka ga 2010 ri twoire gatiba nyingi tugitukania tukioya gatiba ya Ngeretha na gatiba ya Ngeretha kana ndi koragwo yandikitwo na gatiba ya Ngeretha mwathanire wa thirikari ya Ngeretha ni parliamentary na nikio maturitie horo wa monarchy ni mahotire gutigithukania thirikari na monarchy thirikari gatunguru ni prime minister uguo yao ni parliamentary tugicoka tugithie kundu gugwitwo America tukiona ningi kuu ni mathiaga wega makoragwo na minority leader na majority leader tukioya kau ningi tugiuka tukinyitira tugicoka tuthire twataukwo wega ni democracy demokrathia itu ndiri atutauka wega uria twendaga tondu ono ngikirora ri hingo ciothe ni tuhenagio na ti kuhenio reke njuge ni twihenagia ta a Kenya ati riria president ari wa kuma ruriri rwanyu ri ati ni inyue murathana maheni matheri maria tukoragwo twitikitie nginya tukarua ati riu ndireire mucwe atongorie tondu ni wa ruriri rwitu na kiria kuona hau ni giake na mukana ciana ucio ni urimu twagirirwo gucaragia president ungirehe riera ria mwathanire mwega ungituma andu magacire na meke mabiacara hingo ciothe ri kwiragwo thirikari ndiagirwo korwo ikiruta wira ni kwiragwo guo tiga ni horo wa kuria gwa China igeragia hanini ri yo ni igeragia tondu yo ti horo wa kiria capitalism ndire ya maingira wega riu ni kenyo gia capitalism na communism no tuge ati riria tugataukwo ati mundu shesheni hakuhe nawe.